Mwetho makwa bona gicibo morire mwaka wa 1995 mweri we na mweri 30 niguo mweri giukira mweri imwe mweri wa gatano 1995 gikora maitho matirona na hanini. Henry Wanyoike ni muteng'eri wa mahenya ma thabari ndaya guku bururi-ini. Wanyoike ambiriirie guthondeka ritwa guku bururi-ini mahenya-ini matiganite ma andu aria mari na mawaathe. Ihenya riakwa ire inene muno ndanjiririe ni ria ndathire kura Nyayo National Stadium twaima kura Machakos to ndathire na ngituika ni nguthi kuo na ngituika niguo gwakwa kwina timu iraceria guthi kuria bũrũri wa Australia Sydney hindi ya Paralympics na ngithie kuna ngiqualify na ngikena motor mita 5,000 ndahotire kugia na uhotani munene muno utari wonekana na riu kuma hugituika ndaingira timu-ini ria gukorwo ikirugamira bũrũri na nducio ni wangenie muno tondu kuona ati ndamba ndakinyuki kinya ria mbere ndahotana thini wa bũrũri witu riu naguo kioneki akwa kiari riu ningi rito kuhotana bũrũri witu nginya kuhotana nja wa bũrũri. Njata yake thutha wa kugeria mahenya matiganite yambiriirie gukienga mwaka wa 2000 Sydney kuria bũrũri-ini wa Australia kuria hoteire bũrũri ngoga yake ya mbere ya andu aria mari waathe wa kuona. Ukona undu ucio ni undu niho history yakwa yambiriirie na ni wega kurikana haria kihumo kia maundu mothe mahenya mangi mothe mokite maciaritwo ni hinya rimwe ndahotanire kuria bũrũri wa Australia. Undu ucio ni ngogi wate ona gikorwo itariho ati ni guturadikana ati thini wa Africa ndambire kurehe mendo ya mahenya ma kilomita 5 thini wa andu mena mawaathe iria takoetwo ingirite ringi. Gukiri uguo thengia wa gukorwo na foundation ya guteithĩrĩria andu, Wanyoike ni ambiriirie ihenya ria o mwaka ria gukungũagĩra aria mari na mawaathe kuonia muingi wathe ti wonje. Na ni ihenya rikoretwo rikigucia ona andu makiria ya 10,000 ria nje na andu 2,000 thiite rikoretwo gakinya na andu makiria ya 10,000 wo ni rikurite riu turikaga o mwaka mweri we tandatu na ni njuga ati ni ta celebrate birthday yakwa ya keri kuma ria maitho morire na nikio turitaga hope plan tondu ria ni ta ihenya ria kuhe andu mwihoko na ni kori giteng'era ciana tukatenera na macukuru na andu aingi a wendi mwega magatunyite na njira nene muno na ni ihenya rikoretwo riria gukurana nginya iheo tugira twina timu twinayo haha na timu ni kuritwe ciaritwo no ihenya riri tondu twathie tukiona kwina andu aingi muno marenda guka maratukwa marenda guteng'era na tukiambia uhoro wa kirabu giki. Riria Njorua ino itaranyita itemi thiini wa mahenya matiganite ikoragwo igikuruhania na maundu ma gukuria bũrũri na kurera iheo. Mahenya moiki tuko support on tuko na tuona ko tukinyitira no horo wa mithako ta mibira horoko ni ndati tuona ko maundu mothe no tukako foundation tukigura horo wa board icio cia ndati na ni tugio no horoko ni tugukwirite horo wa macukuru tukahanda miti na ciana tondu tugura ciana nacio cikoro cikimenya bata wa miti. Nake Paul Kahubu akoretwo agiteng'era na Wanyoike gwa kahinda riu gakinyia miaka 10 akiuga kwihokeka nikio kindu gia bata o eri kurutithania wira. Ihenya riria rinene ndimugaithite turateng'erete ihenya ria Corona Marathon kuria turari namba 2 kindu kiria gituma wira urutike wega ni mwagirwo gukorwo mukihokana tondu Wanyoike we ndarona koguo arehoka mundu uria menake na riu ni nie na ni ngaigua wega ati hena mundu ungi aranjihokera ati ni ngumukinyia ikinya riria arenda gukinya. Mwaka uyu wa 2019 njamba ino iri na mubango wa gubunja rekodi yake ya thi na ningi gutigirira ni ambararia bendera ya bũrũri. Maica ni marituhaga rimwe na riu ngitikia ri no hote gukinya kindu ucio uragera ungiwitikia ri ni ukota kutorania na uthi na kumbere. Henry Wanyoike ni Njorua ya Kenya tukimutambura metha-ini ya Kameme TV na ithuothe tukaiguithaniria waathe ti wonje.